Kiengei's wife niwe Jocelyn Ngaru, kana na rĩtwa rĩngĩ Mama Asen, ũrĩa mũthee Kiengei akĩmũnanagia arĩwe mami wa kahĩĩ karĩa kao Asen, nĩmaihũrĩtwo na kĩeha kĩnene mũno. They have been thrown into mourning. Na mũthee Kiengei no ũrakorirwo agĩcĩa ndeto ici o hamwe na Mama Asen magĩcakaya gĩkuũ kĩa mũtumia marendete mũno, makiuga nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno. They have lost a great soul, a happy soul, na heaven must be happy to receive this happy woman. Na kũgerera nenda ciao cia ũkinyanĩria kũrĩa marakorirwo magĩcĩa their last moments na Mama Lena, maihũrĩtwo nĩ kĩeha kĩnene mũno. Nĩ marakorirwo magĩtũma tributes ciao kũrĩ Mama Lena, na oho ũkĩmugĩra ũhoro, though sad, marakorwo makĩmugĩra ũhoro na wishing her eternal rest. Mũthee Kiengei had shared this on his Facebook page, akiuga Mama Lena was a great pillar of faith and a symbol of peace at AIPCA Gachoka Parish, Gatundu South. She was a calm mother of faith, full of wisdom, and a mother who led her family in building and supporting the work of God. Gũkũ atikũhotwo nĩ kwĩhotanĩra. Fare thee well, Mama Lena. The heavens are happy that a happy woman is back home. To my sister Lena Jorgensen and your family, God be your source. God will be your source of strength. Rest well, Mom. Na marakorwo makĩmũririkana by sharing the memories that they had spent with her rĩrĩa arakĩrĩ muoyo, na makiuga she was a woman full of faith, mũtumia ũrendetwo nĩ andũ, mũtumia ũratongoragia family yake with faith and peace. Na nĩ igũtha inene mũno kũrĩ parish yothe ya Gatundu South AIPCA, ona AIPCA fraternity, ona kũrĩ family ya mũthee Kiengei. They have lost a friend and a mother figure to the two, both kũrĩ mũthee Kiengei and his wife Jocelyn Ngaru. Na Mama Lea rest in eternal peace, na our deepest condolences kũrĩ family yake na kũrĩ Jocelyn Ngaru na mũthee Kiengei. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.